Ciaikarĩte mĩaka 7 itakũhĩtũkio. Ciahĩtũkirio thĩinĩ rĩrĩa Mwangi wa Kĩnjũri arĩ CS, October, November 2019. Kĩrĩa Munya areka rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo public participation, kuma haha gũthiĩ kwĩra arĩmi ũrĩa maũndũ maha mahana. Koguo ti wega kũigĩrĩra kĩgenyo, ona okorwo mwĩna difference cianyu na Mwangi wa Kĩnjũri rĩ, I nĩ have wega no tũkorwo tũkiuga difference. ũguo. Na tũcoke tuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa kuga ũhoro wa, wa Jubilee, kĩama kĩa Jubilee, kĩama kĩa Jubilee, kwaria ma, ũngĩrora first term ya President Uhuru Kenyatta na William Ruto, rĩrĩa manyitana ũguo, no ta ũrĩa mũthuri na mũtumia manyitana mũciĩ, mũciĩ nĩ ũtheremaga. No hokire mũndũ akiuga atĩ we nĩwe rĩu ũroka handshake, nĩ ta rũgano rũrĩa rwa Hiti na Wakahare, makiuga nĩ mathiĩ mahũre atumia ao. Hiti ĩgĩthiĩ ĩkĩanũra mũtumia wake, Wakahare ndahũrire. Itĩ iria ciothe irarutwo rĩ, nĩ cia andũ a Jubilee, igekĩrwo andũ ake a Wakahare, igekĩrwo mwena ũcio ũngĩ. Tarĩ rĩngĩ ũngĩkorwo nĩ ũranina andũ arĩa mwarũgamire nao na advice ĩyo rĩ, nĩ tondũ andũ arĩa a Sabina me haha matũraga meraga mũnene mũndũ wothe wĩna woni ngũrani na ndaraheo chance ya kwaria, othe nĩ mũnene maragĩra gĩtĩ gĩtĩo. Alright. Sabina. Mwaura nĩ ugĩte maũndũ maingĩ mũno twĩraga mũnene, na no nyende akĩone rekondi ũrĩa njĩraga mũnene. Niĩ na Mwaura nĩ ndumwaragĩrwo ta rĩu rĩrĩa aririe kũrĩa Mombatha na aria Mũcambo, ndamwĩrire atĩ mũndũ no athiĩ political, politics nĩ icenjagia, na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ no athiĩ o handũ. Niĩ ndamũhũrire tũkĩaria nake personally, na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ no athiĩ mwena ũrĩa angĩthiĩ na gũtirĩ mũndũ ũgirĩtie gũ support. Ona niĩ rũciũ ndũngĩmenya harĩa ingĩkorwo, no ti wega, ti wega gwĩkĩra rũmena kana kũ attack mũndũ in terms ya family na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na hau niho nyendete, na no nyende nginya kwĩra mũndũ wothe ũgĩkorwo na difference nani kana na mũndũ ũrĩa ũngĩ gacũri. Njugire atĩrĩrĩ, kwĩragwo nyũmba na rika itiumanagwo. Mwaura no ende kuga ĩ tutirĩ twana support na tutirĩ tuona ĩ, no nĩ tuonete mũndũ mũgĩ na mũndũ wonete mũndũ ikaikagĩtie matukũ, nĩ oĩ harĩa tumĩte kuma hĩndĩ ya Moi na harĩa tũrĩ, na tũtingĩũrĩra fact ĩyo. Wa kerĩ, niĩ ndirĩ ndakorwo mũcemanio na Atuori na ndakũra rĩrĩa twathiaga thĩinĩ wa BBI, ona hĩndĩ ĩyo ũhoro wa keno ithuĩ twathiaga kũrehanĩra andũ hamwe, na niĩ ndiarĩrire nĩ kugĩrĩrio. Na no nyende ona ũcokerie clip ĩno ha ndoririe andũ aitũ atĩrĩrĩ, kaĩ tũhanĩte atĩa? Ngĩigua ndaturwo mũno. Tũhanĩte atĩa atĩ ithuĩ nĩ twoka gwĩtĩkĩra kũgayanio? Nĩkĩ maũndũ maya ũraigua ona inegene rĩrĩ na kũrĩa kũngĩ ndũrakũigua, no gwitũ gĩciria gĩa gatagatĩ kaĩ tũbangĩirwo njama? Nĩ matuĩka airĩtu gathaka na nĩ tondũ twĩna numbers, na koguo mũndũ wothe nĩ ithuĩ erore. No tũthekererwo mũno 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 makĩria kũigua Musalia akiuga atĩrĩrĩ, itĩ icio ngoro matiracienda rĩ, matigĩtũnengere arĩ ithuĩ. Mwaũra Rũirũ no wende maume 300 million ũkũmahe ofa ĩrĩkũ ĩngĩ? Ongorwo nĩ andũ akwanyu Kiambu kũrongererwo 9.7 billion, Kiambu ĩyo ika ĩyo nĩ example ĩmwe ngũheana, nĩ kuga MCA wothe wa Kiambu mũthure rĩ, nĩ agakorwo na at least minimum 30 million per ward. Ũngiuma andũ a Kiambu chance ĩyo ũkĩmerĩra kĩ? Nĩ auga ũhoro wa thĩna na hihi maũndũ marĩa marabangwo. Niĩ ndiũĩ maũndũ bangĩte kana magũcina rĩ kana marĩkũ, ndikĩũĩ maũndũ mau mabangagĩrwo kũ. Nĩ aroneka nĩ oĩ tondũ nĩ akoretwo mĩena ĩrĩ, ngwĩciria nĩ akoragwo riko gũkĩra hihi niĩ, na nĩ akĩũĩ kũrĩa gũbangagĩrwo. But the point is this: ndarerirwo na thĩna, na nĩ ndĩronire mũrũ wa nginya wa Kariũki akĩaria akiuga atĩ ono metwo dynasty, no we ti dynasty, tondũ ithe kũrĩa ambire kwendia makara na maũndũ marĩa mangĩ na harĩa makinyĩte, na agĩcoka akĩmũruta skills cia biacara, na nicio nicio ararĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũngĩinĩra andũ aitũ atĩa thĩna? Ona tene Gĩkũyũ kĩugaga atĩrĩrĩ, ndaruma gĩtonga nĩkĩ kĩa mũthĩni ndĩ ndaria. Gĩkũyũ gĩtirĩ kĩamena kĩ, gĩtirĩ kĩamena mũthĩni gĩtonga. Number two, thĩinĩ wa the hierarchy ya Gĩkũyũ nĩ kwarĩ gĩtonga, nĩ kwarĩ mũthamaki na nĩ kwarĩ njamba, na andũ aya othe matirĩ marũa, nĩ gũ compliment ma complimentaga itonga, iga support njamba, njamba cia rũrĩrĩ nĩguo ikahota kũgitĩra rũrĩrĩ na makahota gũthiĩ na mbere, nake mũthamaki agathana na structures icio ciarĩ very. Ona gũkerwo atĩa, ũthuri wa gĩtonga ndwĩkaga atĩa? Ũcio nĩ Mũgĩkũyũ, tondũ Mũgĩkũyũ ndarĩ akwĩra atĩrĩ tondũ wĩ mũthĩni, wĩna thĩna rĩ, atĩ ndũgũtũra hau. Maugaga atĩrĩrĩ, thĩna ndũtũraga, nĩ umagwo. Na makauga atĩrĩrĩ, kũrĩa ũru gũtikagĩrio ũrĩa gwe. Koguo nĩ maheaga ciana ciao ona kũrĩ na thĩna. Ithuĩ twakũrire na thĩna mũingĩ mũno. Ndakũra ũhoro wa kĩgoi, ndarĩ ya kĩhogoi, ingĩerirwo nĩ mũndũ agũkahe hurumbarũ hĩndĩ ĩyo rĩ, anyonie niĩ ngũgĩtũra thĩna-inĩ ũcio rĩ, ingĩatuĩkire mũndũ hopeless. No nĩ ndonirio atĩrĩrĩ, Wanjirũ witũ thoma, Wanjirũ thiĩ una ngũ, thiĩ ũtahe maĩ, wĩrutanĩrie. Ngĩthiĩ ngĩtuĩka maid, ngĩthiĩ ngĩtuĩka actor, ngĩthiĩ ngĩtuĩka atĩa. Ngai agĩtia akĩndutaga kuma mwega-inĩ, kuma wega-inĩ ũmwe gũthiĩ ũyũ ũngĩ. Ũngĩra ũkorwo mũndũ ũcio wa Gĩthũrai rĩ, ũkũmwĩra atĩa atĩ waikara thĩna-inĩ tondũ nĩ ũrakena ũgĩtwo thĩna? Aca, nĩ kũmũteithia, na no wega kũmũhe hurumbarũ, no muonie nginya skills iria angĩ kuma kwĩ hurumbarũ agĩe na nduthi, aumahere nduthi athiĩ ũguo, na Ngai athiĩ akĩambataragĩria. No rĩrĩ, Na nĩ ngwenda kũrĩkĩria na haha, rĩrĩa wonia mũndũ ũrĩa ũtarĩ atĩ ũrĩa ũrĩ nĩ akwĩhĩirie rĩ, ndĩrendia andũ a gwitũ atĩrĩrĩ, ona arĩa maratua macani, angĩkorwo niĩ ngũtuagĩra macani, ngũkuona we wĩ dynasty na ndĩ hasra kwa mũthenya ũyũ, no njũke njuice macani macio, njuge onawe wĩna kĩo na niĩ ndirĩ. Koguo nĩ wega tũheane hope handũ ha kũhana ta tũraina thĩna tarĩ guo tũrambambatĩrĩria mũno. Nĩ tũkauga atĩrĩrĩ, you can be in this position, no ũkorwo ũmũthĩ ũhana ũũ, no Ngai tondũ nĩ Ngai rĩ, na Ngai nĩ agaroraga maũndũ rĩ, rũciũ rwaku no rũkorwo rwĩ rwe rwĩ rwega. Mora, ndenda tũrĩkie na Sabina nĩ ahutia hau ha ndikwenda tũthiĩ direction ĩyo ya maũndũ mau ma dynasty na hustlers, tondũ nĩ mararehe thigithigi nyingĩ mũno. Hihi no ũkorwo haya gũkorwo na interpretation ĩrĩa ĩtarĩ yo ya mwena ũrĩa ũkĩnyitaga mbaru rĩu nĩ mwena ũyũ ũrakĩingĩrĩra wa Hustler Nation? Hihi no ũkorwo rĩendekithia rĩanyu, woni wanyu wahota gũtuĩka misinterpreted na harehe thĩna wa andũ arĩa atongu, arĩa athĩni, arĩa marĩ na arĩa matarĩ? Ĩyo nĩ deliberate ya Sabina. Ona waigua akĩaria ũguo na akahana ta araruma andũ arĩa athĩni. Ndinamaruma. Akĩmeraga atĩ Ĩka maũndũ atarĩ atĩ Mũgĩkũyũ. Gũthũkia rĩera. Maũndũ ta macio ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩaria. Ĩkorwo tũĩ Gĩkũyũ, nĩ thimũ ya Kĩanjuge Gĩkũyũ. atĩrĩrĩ, athĩni ona matitagwo athĩni, metagwo ngĩa, yani andũ marecarĩria. Ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa gwitũ Rũirũ Gĩthũrai rĩ, harĩa reri nĩ ĩrakirwo na nĩ njega, tũtirarega, no rĩu rĩ, ĩhingĩrĩirie andũ mwena. Andũ arĩa othe marendagia hau othe nĩ ainũku, megũteithĩka atĩa andũ aitũ? Na hĩndĩ ĩyo rĩ, marendagia na hurumbarũ irĩkũ icio? Rĩrĩa ũgũka kuga atĩ waheo hurumbarũ ndĩgũteithia rĩ, ona ũngĩhe mũndũ ũcio helicopter ĩkũmũteithia nakĩ? O mũndũ asolvaga problem harĩa ĩrĩ, akeyũkĩrĩria. O ũguo we Sabina ũraiga weyũkĩrĩirie, niĩ nderetwo nĩ mami harĩa akĩendia harĩa Ndibũrũ Gĩthũrai, na ndĩrarĩho tũrahoria mwaki mũnene mũno ũracirĩte itanda cia andũ arĩa makacia mbaũ hau ũguo, akĩendia hau wĩra wa hardware, na ũcio nĩguo ũnjakĩte nginya ũmũthĩ. Twaiga atĩrĩrĩ, wahona humbĩra nda, reke andũ angĩ onao meke atĩa, mone meke nao mekũrie, ti kwanjia kuga tũrĩa tũretirwo kũrĩa mũruru takataka, atĩ wĩra wa hurubarũ, wĩra wa tukutuku, wĩra wa boda boda, wĩra wa andũ a probox, wĩra wa andũ matatũ, atĩ nĩ takataka. Hau nĩho tũreka atĩa tũre. Na ningĩ o ũguo we waheana example ya mwanake wa Ngitho wa Kariũki rĩ, angĩkorwo ithe we mwene nĩecarĩirie rĩ, ti kuga atĩ tondũ rĩu we mwene na nĩ mũrata wakwa mwanake ũcio, nĩ ndĩmũĩ. To Kariũki nĩ mwega. Kariũki, a very good man. Ti kuga atĩ we mwene rĩu akorwo ena entitlement atĩ ono magĩrĩire gũthiĩ na mbe, agĩrĩire gwĩtĩkia atĩrĩrĩ, ona mũndũ ũngĩ no akũre ta ithe na athane bũrũri ũrĩkũ ũyũ wa Kenya. Hena kaũndũ keho gokĩte na nĩkĩo ũraigua andũ makiuga ũhoro wa dynasty, atĩ andũ aingĩ makaigua atĩrĩrĩ, ta bũrũri ũyũ ũtarĩ o wao me wika, mũndũ wothe nĩ acio. Na niĩ reke ngwĩre Sabina, tondũ nĩ ũrenda kũnjĩkĩra ciugo kanua, niĩ hatirĩ handũ ndarumanire, ndaririe fact. President wa mbere arĩ ũ? President Jomo Kenyatta mĩaka 15, Moi mĩaka 24, President Uhuru arathiĩ kũrĩkia mĩaka ĩngĩ 10. Is that not a historical fact? No tondũ inyuĩ mũtiendaga kũigua marĩ ona kwaria kĩndũ kĩa historical, mwaiga no irumi. Niĩ nĩ ndĩĩte president na family yake, no tũraiga atĩrĩrĩ, at the same time mũndũ wothe no akorwo agĩũkĩra, tondũ nĩ tũiguaga ũhoro wa kĩereweke mabanganaga ũrĩa family ĩno ĩkũnengera ũtongoria family ĩrĩa ĩngĩ. Tũkaiga aca, Mwai wa Kĩbakĩ ũrĩa arĩ mwana wa mũthĩni, ũrĩa identifyirwo agĩthiĩ Mang'u, nĩwe ũtuĩkĩte so far tũtũngĩ tuge atĩ rĩu Uhuru twamũhe marks tondũ ndarĩkĩtie. No so far ma president marĩa mothe mathanĩte acio after nginya Mwai wa Kĩbakĩ, he is the best president, na ona ithe tũtiũĩ etagwo atĩa. Ũcio nĩguo tũrenda, atĩ mwana wothe wokĩra ũmũthĩ ũyũ ti kũmũhenagia na gatuĩka pilot, no nĩ ndege cia kĩrĩa cia ithako arĩtwarithagia. Tũrenda mũndũ wothe akonaga ũmũthĩ ũyũ ta kana kangĩ nyuma nako kanitha-inĩ getagwo Julia wa Mũkundi, kanini ũguo, onake atĩ ũmũthĩ ũyũ kangĩkorwo kena kĩoneki, maũndũ marĩa mothe nĩ megwĩka atĩa. No nĩ tũreka atĩrĩrĩ, ngĩrĩkĩrĩria hau. Reke. Kũrĩa America nĩ kwarĩ ũndũ ta ũcio, na President Delano Roosevelt aforcirwo gwĩkĩra watho wĩtagwo antitrust law, tondũ gwatuĩka rĩu ũtongoria nĩ ũreka atĩa, nĩ ũrathiĩ ũkĩnenganagĩrio andũ arĩa mena indo iria nyingĩ, no mekuo maga control biacara, maga control politics. Ona we mũthĩ ũgacũri ndũrĩ na mweke ũcio. Aca, we must break that glass ceiling. Very good. Rĩu rĩ, Na nĩ nĩ kũinũka wega. twainũka. Ndĩrenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe Sabina, tũinũke na ake nuthu nuthu nĩguo Karo arauga. Hinga ndereti Wa tũinũke. mbere, Mwaura nĩ kugĩte ndirĩ uru na kĩnjũrĩ, na nĩ oĩ nĩ mũrata wakwa mũno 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 makĩria, na ndoiga ũndũ ũcio mũnyareka nĩ mwega wa gũthiũrũrũka nĩ makĩnjũrĩ nĩ ekire hake, no ndamũra maita maingĩ tondũ kwanja we nĩ arĩ oratory skills njega mũno, ũkawarĩria andũ. Andũ aitũ mekĩte atĩrĩrĩ, gacũri kĩrĩa kĩratũma wone kwĩna thĩna mũnene, andũ arĩa twĩ kana me thĩinĩ wa thirikari makakorwo nĩ mararihĩrĩria andũ arĩa me thĩinĩ wa ground, na koguo maũndũ maingĩ mũnene areka ma bata othe maikarĩte metereire. Munene oke ground ere andu. Muthuri ucio waheo no na ndimwete gitio muthuri ti Kibaki. Ndiamuonire handu mucemanio arugamite wa siasa, ndiamuonire agithiuruka kurora project, no ni aderivire maundu maingi muno tondu ari na kanda cia wira. Njire mundu gwitwo Mwaura o hindi iyo wanominatagwo mundu ucio rauga ni maturite no we wakonominatire na no wamusapotire ukimenyaga no maturite, koguo ti kuringana na kuria mundu oimite. Umuthi Mwaura we wi muteti mwega muno riu ri tondu Ngai niakurutite haria wari na agaukinya haria ukinyite ri, we wi dynasty kana wi hustler. Mwana waku tondu Ngai niakurathimire na kana ri kangigakinya ni tondu wa kio giaku kende ukarugama ri ni ukauga gati kanathurwo tondu we wari wariho gacuri wi mumemereki na ni wega cira ino wa mwego tuo ta wa muru. Umuthi uyu mwana waku angiadmire uria umemerekagia ri athie thukuru athomere ri oke urie wira guku Citizen no erwo ndekuheo tondu ithe ari mumemerekia. Na riu tuonaga hindi magitirain na mathi na mbere gutirain ko tutikarehe differences ati anga uyu wari wau kana uyu wari wau. Mundu no athie agicenjagia na tuge atiri ndenda kuria nyumba itu ukai tucire. Mwaura gutire mundu ugoka metha-ini acire on behalf ya ithuĩ Agĩkũyũ. Nĩ tũiguane tũikare thĩ tũcire na tiga kwamba kũcira ũhoro wa andũ angĩ. Ona ni Sabina no nyende gũtuĩka president, reke tũkĩambĩrĩrie atĩrĩrĩ twambe tũcokanĩre tuge atĩrĩ wĩnyitĩire ndahana wĩkonotete. Mwaura, half a sec, half a minute. Wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa mũnene Sabina tũraregana naguo nĩ atĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ tondũ we baba wanyu kana guka wanyu arĩ kĩnarĩ, we nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩona maũndũ marĩa mothe mega. Koguo hau ndiratitithĩria ndĩraiga ũguo nĩguo kũrĩ mũndũ wothe no akorwo ena mweke wa gũtuga kĩrĩa gĩothe kĩratuĩka, na tũtikwenda that sense of entitlement ya andũ gũtuĩkaga atĩ marakiria andũ arĩa angĩ na makera matirĩ na right ya gwĩka atĩa ya kwaria. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ very easy andũ gũ consult gũkũ Mount Kenya region, no rĩu rĩ bathi ĩyo nĩ ta yathire, it's too late, too little too late. Never late. Okorwo andũ nĩ mendaga kwaranĩria rĩ tũngĩetirwo, it would be very easy kwĩra andũ a Mount Kenya nĩ twageririe niĩ na mũndũ ndakanae kũnjũria kĩũria Francis, nĩ ndageririe ndaigaga minute wega ta secretary wa Mount Kenya Parliament Group, no tondũ nĩ kũronekana ta hena ambition cia andũ angĩ rĩ nao matikwendekana moneke onao nĩ mahetwo kĩheo gĩa ũtongoria rĩ makagũthwo mũtwe mũtwe nĩgetha andũ angĩ matũre matũra meho. Finally nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrĩa cukuru wa mwĩki Ruiru nĩ tũrarĩ na ma PS na tũrathiĩ tũraiga mũgũnda ũgũrũ wa eka 9.5. Ũhoro ũcio wa railway nĩ tũkwenda kuga andũ makĩrwo footbridge mathondekerwo pathways, na nĩ tũkwenda kuga ona mĩgũnda ĩrĩa ya mũingĩ ĩiyĩtwo ĩgatũma andũ matigakorwo mena value kũrĩa atĩ ona ndũngĩakĩrwo nginya ta nursery ho ĩiyĩtwo kũrĩa. Niĩ ta Isaac Mwaura mtetezi wa mahasra nĩngũkorwo ngĩhũrana na ũhoro ũcio na ona title cia andũ a Gĩthũrai. Very good. Asante. Asante sana Mheshimiwa Isaac Mwaura, asante sana Mheshimiwa Sabina. Na hasra na mwana wake niĩ ndĩ agetwo hasra, atĩa? we nĩwe dynasty. Mwana waku agetwo atĩa? Ehe, mwana wakwa rĩ nĩakerĩra hake. Haya. Very good. Ti kũmũiyĩra cia andũ. Kĩrĩa Rĩu rĩ, kĩona ũcio Ti kũiya cia andũ. Ndereti ĩno yanjĩrĩria mahasla na ma dynasty ndĩthiraga, na tondũ ndona mũcoki nĩ oka rĩ reke nani ndĩmwoherere nĩgetha nake kiumia ndakanoe ndagĩka ciakwa. Mũgĩe na kiumia kĩega, rũciũ rũcinĩ tũcemanie harĩa Eye of the Writer, ritho rĩa mwandĩki Inooro FM.